Nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩrwaragwo nĩ andũ ĩngĩ ĩrĩ ya kũmakania. Mũrimũ wa Behcet nĩ mũrimũ ũtarĩ na andũ aingĩ, gũkĩrĩkana atĩ kĩhumo kĩaguo nĩ bũrũri wa Turkey na Amerika. Marvel Wangui ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 17, mũikari wa Icici kaunti-inĩ ya Murang'a, akoretwo akĩhinyĩrĩrio nĩ mũrimũ ũyũ gwa kahinda ka mĩaka 8, gũkũ bamĩrĩ yake ĩkĩgera kahinda karitũ nĩ ũndũ wa mwana ũyũ. Njĩtagwo Timina Charles, ndĩ mũtumia wĩna ciana 3, njiarĩirwo G3, ngarererwo kũu, ngahika Icici, na ngoretwo ngĩgerera ihinda iritũ rĩa mwana mũrwaru etagwo Marvel. Arwarire ndamũgĩa akĩgĩa na infection ĩtagwo jaundice, ĩgĩkorwo ĩrĩ severe nginyanagia agĩkwo blood transfusion. Ndiũĩ kana nĩyo yakĩtire na mbere kũmũgia. Arĩ gũkũ bũrũri-inĩ mwana ũyũ akoretwo akĩrigitwo mandagĩtarĩ matekũmenya mũrimũ wake, kũrĩa makoretwo makiuga atĩ nĩ allergy nginyagia mwaka mũhĩtũku rĩrĩa mũrimũ ũyũ wakũrĩkanire. Twathire thibitarĩ akĩrwo nĩ allergy. Allergy ĩrĩa ĩratũrire ĩthondeketwo kwa ihinda inene, on and off agakorwo arĩ thibitarĩ, tũgakoma, tũkauma, twaikaikara nyingĩ tũgakoma, agakorwo akĩmici thukuru ihinda inene, tondũ ironda ciagĩa kanua ndahotaga kũrĩa, atuĩkaga wa kũheo irio na mĩkiha. Kwĩ hĩndĩ maitho ma affectwo ndangĩhingũria, ningĩ agĩtuĩka wa kũ affectwo joints, ĩgatuĩkaga hĩndĩ ĩrĩa ciambĩrĩria gũtura ndangiuma ũrĩrĩ, na tũkagĩa na ihinda iritũ makĩria o makĩria o tũkĩragwo nĩ allergy. Ndirikanaga 2015 ndagĩtarĩ wa maitho nĩ augire ĩno nĩ yakĩra allergy, nĩ ĩroneka ta harĩ mũrimũ ũtakoragwo Kenya wĩ mabũrũri ma Turkey, bũrũri wa Turkey wĩtagwo Behcet, na akĩandĩkĩra ndagĩtarĩ karatathi athiĩ arore, no marora ndagĩtarĩ matigana kuga nĩguo, na magĩthiĩ na mbere na kũmũthondeka allergy. Rĩkoretwo rĩrĩ ihinda iritũ ũtoĩ nĩ allergy ya mũthemba ũrĩkũ, ĩtũmaga mwana atuĩke wa kũheo irio na mĩkiha, atuĩke maitho make sight nĩ ĩrathiĩ thĩ, matuĩke joints nĩ affectirwo rĩu ndarahota gũthiĩ rĩngĩ, ũndũ ũcio ũgakorwo ũgĩtũritũhĩra. Twaikaranga last year 2017 thutha wa gũ struggle mũno na agĩkoma thibitarĩ mahinda marĩ maingĩ, nĩ twagĩire na ihinda rĩa kũhoya. Ndirikanaga mwarimũ wetagwo Dr. Ann Wambugu, nĩ pastor, akĩnjũria ũkwenda tũhoere kĩ, na ihinda rĩu ngiuga ngwenda kũmenya kĩrĩa gĩthumbũraga mwana wakwa, na nĩ twahoire tũmenye nĩkĩ gĩkĩ gĩtũraga gĩtagwo allergy. Mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ ndetirwo thibitarĩ kũrĩa mwana akomete, ngĩrwo mwana aroneka ena mũrimũ wĩtagwo Behcet, mũrimũ ũtoĩkaine umaga kũ, na mũno mũno wĩ bũrũri wa Turkey, part cia US, na tũgĩkĩrwo nĩ makũgeria kũmanage. Ilijulikana last year, nikaanziwa na madawa za steroid, nikaenda kwa nikiwa na ingine ya long term ya colchicine, lakini ilileta shida ya liver, nikapewa ingine ya azathioprine, nimekuwa nayo hadi sahi. Nimekuwa kwa steroid for a year and a half. Imekuwa ikileta shida ya liver gamma. Marvel ũrĩa ũrendekana ciringi mirioni 4 nĩguo athiĩ akarigitwo thibitarĩ-inĩ wa John Hopkins bũrũri-inĩ wa Amerika, akoretwo akĩgerera mathĩna maingĩ, ruo rũnene, oro ũndũ ũmwe na kwaga gũthiĩ thukuru gũthoma, ndeto ĩrĩa ĩmwagithĩtie thayũ. Nimekuwa nikikosa kwenda shule, nimekuwa kama silazwi hospitali, niko kwa nyumba. Behcet ina affect kichwa, Naumangwa na kichwa, nasahau, ina affect macho. Nikiamka imefura, inauma, siwezi ona vizuri. Ulimi, vigonga, koka huku kuelekea chini. Joint kuuma, naweza paka asubuhi nikiamka ni uchungu, siwezi amka au nikuwa kwa class siwezi, na nasikia uchungu, yani inabidi niekelee miguu nikiwe nurse, inakuanga inauma, siwezi enda kucheza na wao watu wengine. Nikicheza nacheza kama 10 minutes. Ningewaomba mnisaidie kwa sababu ningetaka kuwa wakili, afu nikuwe jaji, afu nikuwe chief justice. Family ĩno rĩu yendetie indo ciao ciothe iria marĩ nacio na gũtigara matarĩ onakĩ, gũkũ magĩtigara o kũhoyahoya. Ithuĩ tũrĩ ta bamĩrĩ twĩna thĩna mũingĩ na nĩ tũkoretwo tũgiĩkĩte kwa ihinda inene, na nĩkĩo gũkinya hau tũkinyĩte kũraise mirioni 4 cia gũtwara Marvel John Hopkins thibitarĩ ĩrĩa ĩrĩ US akone akarigitwo, nĩ ĩkoretwo nĩ ũndũ ũtarahotekeka harĩ ithuĩ. Ihoya rĩao nĩ kũrĩ mũndũ o wothe wa wendi mwega kũringwo nĩ ritho rĩa tha na kũmateithĩrĩria na kĩrĩa mũndũ angĩhotithio nĩ Ngai gũtigĩrĩra muoyo wa Marvel nĩ wahonokio na acokererie mũtũrĩre wake wa kawaida. Nĩ tũrahoya ũteithio nĩgetha tũtuĩke a gũ save Marvel mũtũrĩre wake, acoke thukuru tondũ ndakoretwo agĩthiĩ, ahote kũrĩa ota ciana iria ingĩ tondũ kũrĩa gwake gũkoretwo gwĩ thĩna mũno, ona ahote kwĩĩkĩra maũndũ make. Tũkũhoya twĩroreri ũtũnyitĩrĩre ũrĩa Ngai angĩgũteithia, ciringi ciaku 10, 100, 50 irĩ na ũteithio mũnene mũno harĩ kũrĩhĩra Marvel thibitarĩ gũkinya John Hopkins nĩgetha atuĩke wa gũteithĩka. Nĩ tũthiĩte ũguo, nĩ tũgĩte na pay bill ya thibitarĩ na nĩyo 222911, 222911, na hau kĩanda account name Marvel hash kana kanyamũ kau kahana H thimũ-inĩ yaku, kana kũhĩtũkĩra namba itũ ya thimũ 0724 393 668, 0724 393 668. Ngai nĩ agũkũrathima na Ngai nĩ agũgwĩka wega ũgĩtwara Marvel thibitarĩ na kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo. Mimi ni mtoto kama hao wengine, ningetaka nisaidiwe hata kama ni 100, 200, nikashukuru. Kwĩragwo mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio, na nĩkĩo gĩtũmi tũrahoya ũteithio wa kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo nakĩo gũteithĩrĩria Marvel Wangũi gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Amerika athiĩ akarigitwo mũrimũ ũrĩa arĩ naguo ũrĩa ũĩkaine ta Behcet. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũirũrĩ John Mo. Nĩngwenda kũmwĩra Ngai nĩ akũmũrathima na Ngai nĩ akũmwĩka wega mũgĩtĩkĩra kũrũgama na ithuĩ na mũgĩtĩkĩra kũthara muoyo wa mwana ũyũ.